Origini ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni ni ceceni ya Inooro TV. Mheshimiwa, karibu sana. Thank you muno Michael. Muno. Ndatiga wanjĩta chairman wa trade na industry. Warĩ kuo? Ndarĩ kuo. Ngĩaga baba tĩrio na ngĩkorwo rĩu ndĩ chairman wa budget. Rĩu chairman wa budget. Appropriations yĩ. Na no tũrĩarĩrĩria ona budget tondũ nĩ tũrakĩigua kwĩna ng'ano nyingĩ mũno iraheanwo cia atĩ bũrũri wĩna mathirĩ maingĩ mũno tukirie gutahwo no icio nĩ gũtũhe tukwaria wa mbere ambogeithie eroreri nĩ kwenda gũkĩgeithia eroreri othe a Inooro na ngagĩkena tondũ rĩrĩa mũndũ akĩhetwo mwekete ũyũ wa gũka kwarĩria rũrĩrĩ na gũkwambĩrĩria maũndũ marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa bata na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ wa gũka nĩgetha tũranĩrie nawe na tũranĩrie na Kenya nĩgetha tũhote gũtaũkĩrwo na kiugaga kĩhoto kiunaga ta mũgete nĩma na uma hingo ciothe ona ũngĩũthika atĩa rĩrĩa ũkaumĩra no ũkaumĩra ũmũthĩ twĩ haha nĩgetha twarie ndeto iria njĩkĩre mũkonde ndeto cia ma ndeto iria igũkorwo igĩtũnyitĩrĩra ta rũrĩrĩ ndeto iria igũkorwo igĩtũnyitĩrĩra ta bũrũri koguo ũmũthĩ nĩ haha kwaria ndeto cia rarũkũ na niĩ nĩngeragia mũno tondũ ndiguana tarĩa maugaga nĩ Akristiano na ũgacoka ũkaigua kiugo kĩrĩa kĩngĩ mũndũ aragweta hau nĩ kĩa maheni niĩ nĩngeragia mũno gũkorwo ngĩaria ndeto cia ma. Asante sana na karibu sana. Tuanjĩrĩrie na nĩ mĩaka ĩtatũ kuma rĩrĩa mũgathe President Uhuru Kenyatta na Right Honorable Raila Odinga makĩgeithanirie. Na andũ aingĩ makorwo makĩũrania ngeithi ici ona aingĩ maroranirie haya mĩaka ĩtatũ okuma ũrĩa tũronire ta mageithania. Ndiũĩ maumĩrĩra makoretwo mahana atĩa inyuĩ nĩ inyuĩ ambunge nĩ inyuĩ mũkoretwo mwĩ hamwe mũno kuma mĩena yothe. Ũhoro ũyũ wa ngeithi ũkinyĩte ha na ũkinyĩtie bũrũri ha? Maiko tweka gĩthurano kĩa 2017 nĩ kwagĩire na ngarari cia gĩthurano kĩa mbere na gwĩtuĩka gĩthurano nĩ gĩakanjwo na gĩcokerwo na ũririkane rĩrĩa gĩatuĩkire nĩ gĩgũcokerwo kũrĩ party nyingĩ mũno cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ciagire gwĩka gĩthurano na finally gwĩtuĩka gĩthurano twacokera no kũrĩ party itekire gĩthurano twarĩkia na President mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta athurwo na akĩhĩtithio Uhuru Park mweri 30 mweri ũcio naguo warũmĩrĩire nake Raila Odinga nĩ athire kũndũ gwĩtagwo Uhuru Park na agĩthiĩ nake akĩhĩtithio na nĩ ũĩ ũritũ wa ndeto icio tondũ nginya ona gatiba nĩ yugĩte ĩyo nĩ ĩretagwo treason na treason nĩ ta kũgeria kũgarũra thirikari na gũtuĩrwo kwa mũndũ wa treason nĩ either kũnyongwo kana kuohwo maica no President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arĩ na options icio cia kuga mũndũ ũyũ wathiĩ kwĩhĩtithio nĩ athiĩ nyitwo tondũ kũrĩ watho nĩ anyitwo na ndoro igoti-inĩ na atuĩke atĩ mũndũ ũyũ nĩ akuohwo na nĩ kũngĩagĩire consequences iria cingĩagĩire kuo wa kerĩ after that nĩ kwagĩire kĩndũ gĩetagwo Machozi Monday na andũ aitũ nĩ mariganagĩrwo na ihenya mũno at every Monday nĩ gwakoragwo na mĩrũrũngano mataũni-inĩ marĩa manene Nairobi, Mombasa, Githumo ona rĩmwe party imwe cia Naikuru na ahũri a biacara korwo hihi no maririkane atĩ mũthenya ũcio matiathiaga wĩra na nĩ wathiĩte mũthenya ũcio ũkongererwo ũgatuĩka nĩ Monday na Friday achoka ũkancinda Saturday gũturuta wĩra mũingĩ na Saturday gũturuta wĩra koguo thikũ iria ciarĩ cia kũruta wĩra mũthenya wa Tuesday, Wednesday na Thursday na biacara igĩtuĩka affected mũno. President rĩ na ũgĩ wake rĩ akiuga atĩrĩrĩ ingĩgeithia mũndũ ũyũ tũracindanaga nake na arĩ tuone kana no kũgĩe kwĩna thayũ. President nĩ arĩ na options igĩrĩ nĩwe mũthure na nĩ anyuĩte muma na agetĩkĩrio nĩ gatiba gũkorwo agĩetha bũrũri tondũ arĩ na over 50+1 tondũ ĩyo nĩyo ĩtĩkĩrĩtio gatiba-inĩ no ũngĩririkana watho ũtarĩ mwandĩke ũkoragwo ugĩte atĩrĩrĩ President wa bũrũri o wothe no ũkoragwo arĩ rũri rwa thayũ is a symbol of unity. Of peace in a country so President nĩ weciria either gũgĩathana ũguo tondũ nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ watho kana atambũrũkie guoko tondũ rĩu nĩ atuĩka President rĩ erĩ arĩa angĩ niĩ nĩ President no niĩ nĩ ndenyihia ndauga tũgeithanie nĩgetha mũke mũnjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga o tweke gĩthurano gwakorwo kwĩna ngũĩ ũngĩrora Michael
kuma 1993 1992 kwa na bara 1997 kwa na bara no 2002 gutiari na bara tondu andu ni mathire magika githurano na gwikorwo kwina difference ya mundu uria wari na bemweri na niwe Mugathe Mwai wa Kibaki president wa gatatu na uria wari namba 2 ri niwe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri difference yari nene muno to a point president uria ri twina ke Uhuru Muigai wa Kenyatta agita press conference kundu gwitagwo Serena na agitikira tondu ona gucidwo kuria ndacidwo ri ni ndekate ndetikira so president akiuga niki gitumaga otweka githurano ugakorwo na ngui tondu 2007 ni kwari na ngui 2013 ni kwari na ngui 2017 ni kwari na ngui na ni rigi kwira ndi chairman wa budget ugikuwa define ni mbeca cigana ikoragwo ikianangwo mbere ya githurano mwaka umwe na thutha wa githurano mwaka umwe ni makiria ma trilioni imwe ati ginya economy itu ona thiete na iguru uguo ugitara 2007 economy itu yakuraga na over 10 going to 12%. Woka 2007 yaharurukire ginya 1 going to 2%. President ya akiuria kiuga atiriri mundu uyu igiaria nake uyu turacindanaga nake uri urari na almost half wari na nuthu ya bururi tondu Mugathe president yari na 51% uyu ngere na 48 kogo ti mundu ngikira uguo ugi atiriri there's a person you ignore aitabrukia guoko akimugeithia na mageithania ri makiurania na tondu matuheaga uhoro ucio magatwira ona mambire kuikara maroranite marigitwo na ndeto iriku maiguru makiaririria for about 2 or 3 hours but finally they broke the ice na magikiaraniria makirania ni maundu mariku matumaga tukorwo tukigayana ta bururi na nimo marorire magi mara down ti maundu kenda na magicoka magithondeka timu iria yaetagwo ya the original team BBI building bridges initiative team 9 biurukai bururi nigetha murie a Kenya atiriri niki giki gitumaga tukoragwo tunyitanite mbere ya githurano no gwakwereria githurano andu makahuana ta mai na thakame uri itanginyitana niki giki gitumaga tukorwo tukihitania they narrowed them to 9 and finally makiuga ati tondu ithu twageithania ri yes ithu twa make peace tuli Raila Odinga na Uhuru wa Kenyatta ni atia tungika nigetha aria nao matumaga thutha ri onao magie na ngeithi icio na ni atia tungika nigetha ona ri ithu tutagakorwo turi hori tuthiete ri ni atia tungika nigetha uhoro uyu tuwikire kirikaniro-ini gitu nigetha njiaro na njiarwa ri gutire hingo ingi andu mageka ate ndigakorwo tu no ngeithi twageithania ndigakorwo no ithuĩ twageithania tondu ithuĩ tutigwĩtũra ta ihiga ithuĩ twehera ri ni atia kuri aria magoka thutha witu ri ni atia mangikora makore mawatho mega magukagiririria ringi gutuike bururi ni ukurwo na ni hohokire riu BBI na gituika ni gucenjia constitution maundu maci constitution ne jone tugiuka ma nikikire constitution ine the BBI na maundu macio no riria kwageire thayu ri ahuria biashara ri ni mathire mbere na uhuri wa biashara agendi ri makiambiriria guka tiga riria ri kurambirie kuingira covid agendi ni mokite na ginyona ritwa ritu internationally rikiagira ona tugikorwo ni tura other countries ni maroka ginya gwika benchmarking aria turiganitie nao tondu Michael ni wega turirikanagie a Kenya ati bururi wa Kenya niguo ukoragwo uhuana rurimi ukoragwo thiururukeirio ni mabururi matakoragwo mena thayo uria ungiendwo gukorwo mabururi aria mabururi mara tukorwo turiganitie na muri mari guka Kenya mona ata mathi Europe na tondu ni thiaga mabururi ma mothe ni thiete mabururi mothe mari guka Kenya mari guka Nairobi monaga ta mari Europe tondu thayo uri ukoragwo guku tutikwenda gutinda tukigweta no tugweta bururi ta Somalia maya mangi gutire mundu toy koguo riria kwagia thayo ri riria kwageire thayo ri ni kwageire na development na tukigia uthi wa nambere bururi-ini aigithia magiuka no ndirenda gukwira Michael ndirathire na muthenya ungi na ndege na niona no rithie nayo na ti ndege no enge no helicopter kibiririki undu kuona thi turathira area ya Kibira uthi wa nambere uria ndironire wi Kibira is unbelievable kurakwo
bypass nene muno eigirire kibira gatagati ikaigirira kibira gatagati igakiraniria ikanyitithania matura utagecirire no manyitithania wa keri gugakwo nyumba cia guikarwo kibira wa gatatu gugakwo thibitari iria ikukorwo ngihingurwo ni president level 3 gugakorwo gugitoborwo mai na to kibira in the informal sector Michael korwo gutire na ngeithi ici cia thayo ri ni kuri mundu ngirageririe gutwara itinga kibira gutire na Michael reke twaragie uhoro wa ma ne wama riria NYS mathire kugeria guthondeka barabara kibira riria mathire guthondeka thibitari wathire atia nigucinwo cia cinirwo ndika ni uwe dispensary iria cia twaritwo kibira nigucinwo cia kire atia cia cinirwo tondu andu acio mationire bata wa thibitari icio wa barabara icio tondu riria wagite kwamba gukorwo ina thayo no horeri wa itura mundu na kindu kingi kiri na bata ona mbeca itire bata umuthi twina uthii wa na mbere kundu tuteciragia no gukorwo gugiakwo barabara to cia guteithiriria andu itura riu cia guteithiriria na decongest Nairobi ino itu maundu macio ni maroneka ni undu wa kindu kimwe ni undu wa ngeithi ni kwagire thayo bururi uyu itu wake na niki turacoka nyingi turio hau tukaigua ta kwanjirie nyingi gukirehe maundu mangi tukaigua ta gataru kanjirie kuinaina tukaigua riu haria tukinyite andu a mung'ethaniro na andu a mwena uyu ungi ni mwanjite riu kurania ngeithi ici ire siriona bata kweri ngeithi ici iratutwara ku ngona ta gukianjitie nyingi gukirehwo uteti o thiini wa ngeithi o ici mwageithanirie kana cia geithanirwo ni atongoria yeri ngeithi cia atongoria eri itireire nyenya ngeithi icio ni njega na ni mageithanitie wega tigane riu cigo ya covid ri ndina mona muthenya wa ira ni magirageithanitie ringi nigetha monanie symbolically ngeithi iriho rimwe ciana family ona ikarite wega ri muthuri na mutimia maraniria na gutire na thina ciana itiagaga kindu gitagwo sibling library ona kwa nyumo cie gutiagaga mundu hihi wonaga no ko ni roneka to rafevo haha we no ko ni roneka to ri na kanyamu no ndegiragia family gukorwo iri hamwe those are two small issues tariu maudato iraragio ni Junet iraragio ni mheshimiwa senior council James Orengo kwariria ndeto cia ati PS Kibicho atianga ndabataire gukorwo akiruta maundu macio arakorwo akiruta nyende njuge ni gutaukirwo matarambite gutaukirwo ni ndeto citu and especially ithui na riu ngienda gukorwo ngikiria uhoro wa PS Kibicho riria mundu gwetwo mheshimiwa Kang'ata agwetirio uhoro wa BBI direndeka central kiuga na ndiye research iyo yake kuria kiteri kuria bunge ingi aitu na atongoria ingi aitu matangiagire norume wa guka studio toguo njukite no ria ni ndurite njukite kana mundu ungiekire mucemanio na kuria macinani nigetha ere andu uhoro wa ma ginyona ko macinani mundu angiarugamire kwari uhoro wa BBI tondu hihi ni akwirwo tondu ni kuria rirwa BBI ni gute na ndeto cio ngi ciothe no PS Kibicho ni athiururukire na aragia na gikuyu tigetho kana githweri athiururukire kwamba kwaririria ruriri ruru rwitu nigetha twambe tuthathaure ndeto cia maheni na ndeto cia ma na wira ucio ni ararutire wega anyitaniire na amwe anini aitu tondu ti andu aingi marakiruga magakingaine gukorwo makiaria ndeto cia ma riu riria ararikie ndeto icio ri Mount Kenya gwatuikaga ati BBI ndikuhituka finally Mount Kenya ri counties ciothe cito 11 ri nicio ciari number 1 ciahitukirie ona Super Tuesday cikihitukia ciothe na mururu momwe na andu angi makimaka muno tondu matieciragia uguo niguo gwikatia guguthie PS arathio na mbere na aragithie gukiariria na gutabania na kwira na ti ate ni uhoro wako kana ni kwari uhoro wa ma na rimwe riria mundu tari muteti araheana ndeto riria we uraheana ndeto ri no witikio muno gukira kanini tondu kanini ahota gutuika hihi araheana ndeto ici tondu hari kindu areka ate no uteti ni uteti kana hari andu tondu andu ni mamenyerire hihi ateti aria mari atene maragia ndeto cia maheni ona meraga andu ti mundu aiga campaign ate ni tukumurehera riera guku gutiri mundu tarehuagia riera na makahura ruhi muno so timu yo ikiona ta PS arathie muno no makiriganirwo we araragiria
ruriri na aragiria studios citũ iria ciaragio na gĩkũyũ koguo nyende gũkwĩra atĩ tiga rĩu nĩ acio maranegenaga kuga atĩ ngeithi atĩ nĩ ithingithĩkĩte atĩ ũhoro wa BBI ndũranyitithio wega hatirĩ na bara ngeithi-inĩ niĩ ndirĩ chairman wa budget arĩa tũkoragwo nao kamĩtĩ-inĩ ya budget ona andũ arĩa ndĩhokete mũno na arĩa makoragwo na mũrũgamo wega biũ nĩ acio mwena ũcio ũrauga atĩ nĩ maregete ngeithi angĩkorwo nĩ maregete ngeithi ndeto icio tũngĩraciona nginya on the floor of the house andũ acio nĩ tũnyitanĩte wega kĩrĩa tũkwenda gwĩka no kwegeria kweheria muku kwenda kweheria ndeto iria ingĩtũma hihi twage gũkorwo tũkĩnyitana na kĩrĩa ithuĩ tũrahoyaga tondũ ngeithi ciagĩithanĩtio nĩ president na prime minister Raila Odinga ithuĩ tũtirĩ twagĩa na gĩikaro kĩa acio mwena ũrĩa na ithuĩ ĩrĩa ĩtagwo ta rĩu PG a PG nĩ getha ithuĩ othe rĩu tũhote gũkorwo tũkĩingĩra na wega tũkorwo tũkĩaragia na mwario ũmwe no despite gũkorwo tũrĩ na gĩikaro kĩu rĩ maũndũ mothe tũrutaga tũrĩ handũ hamwe in fact opposition kana andũ arĩa makoragwo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ arĩa makoragwo UDA arĩa aitũ nĩo makoragwo mwena wa wa mũng'ethanĩro mũngĩcoka atĩa mũgĩe mũng'ethanĩro inyuĩ no inyuĩ thĩinĩ wa Jubilee mwethĩinĩ wa Jubilee nyingĩ nĩ mwamũkana nĩ kwagĩa UDA nĩ kwagĩa arĩa angĩ rĩu gũkahanĩka atĩ o thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana no kĩo kĩna mũng'ethanĩro na mũnene wa mũng'ethanĩro emwe na ũrĩa ũngĩ rĩmwe tene twĩragwo atĩrĩrĩ ndarĩ ya mũciari waku rĩ yumaga ndagĩtarĩ ikauma mũkora ikauma mwarimũ na ikauma mũici ona mũrogi o nderĩku ĩyo ĩmwe ndana nĩ andũ maciaranĩirwo rĩu ta imagine andũ mataciaranĩirwo kuri andu ta rĩu president atwĩrire twambe tũtigane na ndeto cia 2022 twambe tunyite uhoro wa legacy yake kuri matagĩtĩkanĩrie nake o makĩfokaci na uhoro wa 2022 na nĩo marĩ timu ĩyo ĩtagwo UDA ayaitwo handshake rĩ mayũka magĩtũnyitĩrĩra nĩgetha manyitĩrĩre twambe tũrĩkie legacy na tũhote gũkorwo tũgĩkĩra itugĩ iria atĩ nginya njiarwa na njiarwa iria igacoka igoka nĩ ikaririkanaga atĩ rĩrĩa twarĩ kuo hingo ya handshake nĩ twekĩrire mĩrimĩrumu ĩrĩa gũkorwo ĩkũmanyitĩrĩra into the future but finally gwĩre atĩrĩrĩ gũkorwo atĩ kwĩna andũ mararegana na ithuĩ ũcio ti thĩna tondũ na rĩrĩa merĩgĩte gũthiĩ mũcemanio rĩ marĩ igana rĩa 20 hingo marĩ ambunge othe senators nginya arĩa maikĩtio nja tene onao nĩ marĩ mũcemanio ũcio ithuĩ na ithuĩ tũtigũgĩka witũ wa handshake kahinda gatarĩ kũnene ona tũraĩ twĩke mũthenya wa ira tũrararĩrĩria nĩtũgũcemania nĩgetha andũ mone nĩ arĩkũ mena numbers na nĩ arĩkũ matarĩ na numbers Kegoli mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta akiumĩra wega akĩonania handshake ũrĩa ĩhana na makĩgeithania ũndũ andũ mateciragia no gwĩkwo makĩgeithania inyuĩ na inyuĩ mumĩte ndemwe ĩtagwo Jubilee rĩ nĩ ũrona ta mũgũkinya handũ mũrĩ atongoria oguo mũhana mwĩtane mwĩrane atĩrĩrĩ ũhoro wĩigĩrĩirwo haha nĩ witũ ithuothe rekei twambe tũcokanĩre tũgeithanie wenyewe kwa wenyewe Michael thĩna ũrĩa twĩ naguo timu-inĩ itũ nĩ ũhinga na gũtirĩ kĩndũ kĩũru na gũtirĩ kĩndũ mũgĩkũyũ amenete ta mũndũ ũrĩ ũhinga mũndũ ũrĩ ũhinga nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩa mũrarĩkanĩra atĩrĩrĩ Michael ĩno nĩyo thabarĩ ĩrĩa tũrathiĩ ĩno na nĩ kwĩragwo andũ erĩ matingĩthiĩ thabarĩ matarĩ karĩko no twakinya harĩa rĩ ũyũ akahũra kona president atwĩrire atĩrĩrĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo for now gũgĩgakinya 2022 rĩ reke twambe tũnyitĩrĩre policy ciake na twambe tũhingie irĩkanĩro iria ciothe twekire atĩa tweranĩire but unfortunately amoitũ rĩ makĩhũra kona na nĩo acio marĩ UDA ona matirĩ thoni nĩu nĩ ta mũbira mũthiĩte kũhũra mũbira mũrĩ mũbira-inĩ nĩ mũbira wa Gor Mahia na AFC warĩ wa AFC no handũ ha kũingĩria kũrĩa Gor Mahia rĩ we wĩna uniform ya AFC rĩ handũ ha kũingĩria kwa Gor Mahia rĩ ũraingĩria mwena wa UFC ona kaba utangire na uniform yo tondu gutire kindu kiuru ta kindu gitagwo friendly fire friendly fire ri ni mwaki uria kana ni buruburu iria irathaga mundu no ni ya mundu wanyu no friendly fire yo ri ikoragwo iri njuru gukira enemy fire riu ithuĩ thĩna ũrĩa ithuĩ twĩ naguo mwena witũ ni gukorwo twĩ na andu marauga ati ni arata itu
twaigirire nao Jubilee no mara handu ha kuratha enemy ri ni ithuĩ mararatha ndunona kundu gwitagwo London ward kawodi kari kuria Naikuru na ndathire nginya gwika campaign mathiĩ tu acio a UDA mari na uniform ya UDA na ni a Jubilee magathiĩ gwikira campaign mundu wa UDA na magacoka magathiĩ gũkũngũĩra undu tutare tuona mundu agathii agakũngũĩra candidate wa UDA ni acinda magathiĩ magakũngũĩra na magakenerera njiguaga maraire kirabu ati magikenerera mundu wa kiama kiao ni acindwo ona maketa muno ati kiama gitu kia Jubilee gitire kira mandikira marua makumera show cause tondu gutiri handu hetikiritio ni watho na watho ni very clear ati umuthi ukanini kega angioneka akiendekithia guthondeka kiama kingi tiga kiria kiandwarire bunge it will be assumed ati ndauma kiama kiria kiandwarire bunge haya reke nyambe ndore SMS iroka haha. Hongera mgeni wetu leo ndio ameongea ukweli. Hongera kwake Mr. Jenga, please give a 5-star. Asante sana. Hainoro TV Jega toria mheshimiwa woni wake iguru ria kurathire na mbere guku kuraruirwo megwikatia gutuike ni megucokanirira geithia mugeni witu hoine wo muthe no mwire please no twende kuona othe magicokanira matuike kindu kimwe niguo BBI igioka ituteithie turi ithuothe eho ndenda tuingire na no ina erori ni marauga please mere imacokanirire Jenga ucio niguo wendi witu no rimwe ni hakinyaga handu we ni urenda mundu no mundu ucio ndarakwenda ithuĩ ni tugeretie as much as possible tukageria kuma company tondu riria president arehaga ngeithi ndarehaga ngeithi nigetha ayangi maume arehaga ngeithi nigetha ithuothe tukorwo turi kindu kimwe but unfortunately kuri monaga hihi aya mokari ta irio ciao ikunyiha no ti kunyiha ona riria gwatio tukiaria Jenga na wana rimari ithuĩ tũreirwo gĩcagirĩ gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ kĩega ta wĩra ũrĩa wetagwo wa gwatio mũgakorwo atĩ ũmũthĩ tũkarĩkanĩra ũmũthĩ tũrathiĩ kwa Maiko tũkarĩma ona tũkũrĩma kũndũ kũraihu gũkĩra ũrĩa inyuĩ mũngĩrĩmire mũrĩkĩ mũrĩ inyuiki but hangĩgĩa rĩu andũ marageria kũ sabotage hau niho harega thĩna Jenga ndeto iria tũronire Matungu ndeto iria tũronire Kabuchai ndeto iria tũronire Naikuru ni ndeto cia giconoko na itabataire gukorwo ikioneka bururi uyu ni dalili ya kuonania uria gukahana mwaka guka ni tukuhoya Ngai ati gutikana huwa ni oguo na nikio turahoya korono twambe tuhitukie BBI no ni kuhota ku address maundu maya one security forces na ni makwenda mero ginya andu a watho babataire gukorwo mari very clear we unginyitanira kurehe ngui githurano-ini ubataire gukorwo kigirio ni watho we gukorwo kirugama kana gukorwo na giti o kiothe kia muingi tungigiria andu acio ri ndakwira oma tondu andu aria maruaga ri itheti andu athure itheti abunge andu aria mari na mbeca ri itheti andu athure undu uri giconoko ona ni ngenaga muno tondu kundu kuria ningi twathire kwari kwega muno ni kundu gwitwo Hell's Gate na Hell's Gate ni tugucenjia ritwa gutuike Heaven's Gate tondu kundu ku kwari kwega muno ithurano ciekirwo wega muno na campaign to ni ndari kuo twika campaign njega na no cio tureciria ni cio igekwo kuria Rorie kundu gugwitwo Nyandarua you have a by election no turenda kwira andu atiriri ithuĩ andu a Jubilee tutiathire command polling stations ithuĩ andu aria moikaine a handshake tutiathire command polling station no rore wega na Ikuru ithuĩ twathire twika campaign tukiherera kundu gugwitwo Hell's Gate twathire twika campaign tukiherera no ungirora andu aria marehire ngui ni andu aria athure aria muno for example kundu gugwitwo Naikuru London ward ni andu aria athure aria mari na UDA nio marehire ngui nikio tukuhoya atiri tugi atiriri kahinda ka andu kurehaga ngui nigetha uthurwo ri nigakiritwo ni mahinda kahinda ga gukorwo kihuthira hinya kana kuhuthira mbeca nigetha uheo gitiri nigathirite na ginya Wanjiku timukigu Wanjiku ni arathie ka mathabu make githe matiathiruka guku Mount Kenya makiugaga BBI ni ya kurehe mundu fulani ni ya kuongerera mbeca nga fulani
makirehe maheni maingi no finally Wanjiku ni arekire mathabu ona kiarethomera arona atiriri hikai ndeto ici ni maheni. Wanjiku we mwenyewe uria Wanjiku uria twina riu ti Wanjiku uria wari kuo tene na andu maikare makimenyaga especially atetia mareciria Wanjiku uria wa tene ndari akuukirwo Wanjiku wa tene ni akuukirwo na nioi gutigithukania maheni na ndeto cia uma. Ndeto ci mathaa maitu no marathie mathiete reke tuingirire ciegie BBI iguka etereirwo bungeri mukwanjia kumithuri mari na kumanagia na hau ni makinya mariku maria meguthie makinyitwo. BBI ni kinyite makinya mega muno to ni athire signature verification irahitukio ni county 42 ni irabataire kuhitukio ni county 24. In fact watu wamakire muno to tweciragia tukona counties 35 ni marakiririe nginya uria tweciragia nginya na county temo ya egwitwo asirifu makarega guikia kura which is a bit unfortunate. Riu ni rakirire gikiro kiu egwitwo bunge muthenya wa rucio ni muthenya wa bata muno to nirio twekirire gatheti-ini na tukiuga niguo tukwenda andu marehe memorandums andu marehe mawoni mao maria mangienda ithuĩ tu consider no ikare ukimenyaga atiriri gutire gaturumo gutire koma tungichenjia mutingiruta ruta kana muongongerere na gutire mundu ungiruta gutire mundu ungichenjia koma ona turaugire tutikomeri publish turukuria andu mauga republish oringe no ingira republishirwo ina date iria ingira republishirwo ingirari notiganu nerea ya twaritwo to the county assemblies turauga atiriri hati oto mugutwikirira kamutego ithu tukome ogwere tuke tuheane memorandum andu maheane tucoke tugoka kuheana debate bunge na reservations aiko kuri andu reservations magakorwo maheanite ni tukaheana as part of the memorandum no document ndiracenjia koguo kure kana kwage kura document no nginya thi kuri Wanjiku tungimihitukia kana twage kuhitukia no nginya gathi kuri Wanjiku no iliuma ikinyira Wanjiku muico no nginya thi kuri Wanjiku Wanjiku niwe wina itemi na ikinya riria ritikiritio ni gatiba gukorwo agiikiria BBI no kiria muti koguo ithu ni tukugeria muno between now na muico wa mweri ithu turekania nayo na turauire tukumika gatagati wa Senate na National Assembly ona tuthondekete joint committee na ikadibatwo muthenya umwe tuthie tuhitukie ndina wona ndigwiciria kuri ndeto cia ukiguithia tondu BBI no ngimirora ina maundu maingi muno mega muno nginyo na ithuĩ gutiteithia gitaru giki na ndi tondu ndirariria mugikuyu ri ni wega tudirikania mugikuyu kai gwachi ya mwana wene no ehuragia mwaki riria turauga tuke tuigananirio nigetha tugie na andu aiganu a Mount Kenya nigetha twathie bunge okone ndeto ya kahua ya majani ya waru citu tugakoragwo twina andu aiganu a kwaririria ndeto icio ri hingo no kuratuika ati murigo ni ukuongerereka riria turauga becha itwaragwo matura kahinda gaka rucio gakorwo na division of revenue bill iria yugite atiriri uria becha irigayanagwo gatagati ka thirikari nene na thirikari nini nicio thirikari cia matura watho umuthi ugite atiriri thirikari cia county iheo gicunjĩ gĩa 15 harĩ 100 na thirikari nene ri itigirwo gicunjĩ kia 85 harĩ 100 no harĩ ugi wa president ri uya kauga atiriri ona utuika watho ugite 15 harĩ 100 ri ni ndigwikira yo ni ngukinyia 26 no ni wendi wake iriria hagoka mundu utari na wendi tocio wa president akarugama ugi atiriri gatiba ino ri na niyo watho wa bururi ri ugite atia ugite gicunjĩ gĩa 15 ikarana icio 15 na gutire handu mundu cia gukorwo aunite ki watho tukauga atiriri ithuĩ gikuyu tondu tutirakimenya riria ringi tukakingira giti-ini tondu kuringana na design uria andu marathie ri ni kuonekete ta tutahota gukorwo turi hau ringi na ihenya ri ndureke twambe tuwe giki turareherwo ni president ati ona kungigoka president uriku utwendete kana utumenete ithuĩ gicunjĩ kia 35 harĩ 100 ri nikirukaga matura-ini maitu wa keri Kiambu for example ina population ya andu milioni 2.4 no gukoragwo na arugamiriri 12 no kuringana na numbers iria mena cio ri kana mwena cio ri mubataire gukorwo na andu 18 andu acio atandatu ri o mundu agiukara okana milioni ciake igana rimwe cia CDF kugo hena milioni magana maigana matandatu ona tiga ire mbeca icio hena mĩario ĩngĩ igana
itandatu yaingira kuria bunge ati ona mungenda gukorwo ni mukari kaundu kanyu karia karamuhutia matũra-inĩ manyu mukwenda gukahitukia ri mukubatara kuongerera tu andu anini koguo ngwire BBI ri is a good document ni njega kuri ithue ni njega kuri rurire rwitu ni njega kuri bururi uyu witu wa Kenya na ndinama twahitukia BBI ino kiria kirangenia ni atiriri BBI ino yahituka ri tutiriroraga no president na hau ni ndirenda andu manyite tutiriroraga who is the presidential candidate turiroraga ni timu iriku iria igukorwo ikirugamirira bururi na gitumi ni giki haguko hena president uria no nginya manyitanire wega na munini wake machoke manyitanire na prime minister machoke manyitanire na two deputy prime ministers na speakers eri reke twarie ndeto ciama kure maraugaga ati tutire na represent ati bururi wa Kenya yo na makabira 40 na tatu no ngwire atiriri uma ni atiriri ni makabira manana maria makoragwo mari na 80% ya bururi na ndigotenderia ndeto ici manana tukirikia kurerikana bururi wa kwendio twagutahwo tukuo ithuĩ na ciana citu ni mathire maria twinamo thiini wa bururi na we niwe ciamani wa budget kuria twiha ki ta bururi toko andu ni amaku na andu marauga woi acha Michael tui sawa tui ega Michael ungiona mundu urakomberwo mbeca ni bengi ni mundu mwega na bengi ndingigukombera mbeca ikimenyaga ndukuriha na bengi ndikombagira mundu nigetha endi indo ciaku bengi ikombagira mundu na nikio etagia mundu cash flow nigetha mamenye ni ukuhota kuriha mbeca icio ithuĩ tutire twa default ona muthenya omwe tutire twaga kuriha mathire nyine ni chairman wa budget tutire twaga kuriha mathire maria turi namo na gutire bururi utakoragwo na thire mabururi tari bururi wa America ri ukoragwo na maita meri thire maita meri ya utonga wayo niyo itagwo GDP ithuĩ thire witu ri wa Kenya ri ni nuthu ya utonga witu tunyitane bururi wa America ri wina thire maita meri motonga wayo ati magiro thire wao ni wetio ri no makuirwo bururi wothe na machoke methererwo njoherera ingi iria aratao no ithuĩ ona tungituika ati thire witu ni wa liquidate ri tungitigwo na nuthu ya bururi kuo ngwire atiriri na mathabu mega ithuĩ turi sawa no ngiona nginya umuthi uyu ni turaheo mbeca ni andu metagwo World Bank IMF na ADB African Development Bank ni manatuhe mbeca na riria African Development Bank kana ADB maramuhe mbeca kana World Bank ri umenye mekite mathabu manyu makona mathabu manyu inyuĩ mutire mura default kana mutire muraga gukinyaniria ciiraniro cianyu ciaginyanirio irauga ona makiheanaga World Bank na IMF makiheanaga ciaginyanirio igakiuga no nao mena masharti maruru muno kuri thirikari masharti no nginya muheo tondu nyende njuge na aria marari mbere yakwa ri hari mahitia ona ministry wari ho mbere ri hari mahitia mekire na ni mahitia magutura bururi-ini uyu magithie magikomba mbeca kuri bengi ti bengi yathi magithie magikomba mbeca kuri bengi citagwo ta Exim Bank na ki na bengi icio riria wathi gukomba mbeca ri mundu aheagwo njoherera ya gatagati ka 7 na 10% no ithuĩ mbeca iria turakomba kuri World Bank ri ituheaga at 0% na igacoka igatuhe miaka 30 mukirihaga na mukaheo grace period ya miaka 3 kuriha gutire higo ungiheo maundu macio mothe angikorwo we urathie gwetia mbeca for the sake of it aturathie gwetia mbeca cia kuriha mishara ni ndi chairman wa budget na umuthi ona ngiuka ndauma mucemanio wa budget tumanagia na minister na twarikanira very very clearly ati thire witu tutiramba kuongerera tukwamba guikara na mathina maria turi namo na twambe tugerie ku generate more revenues kuma kuri maundu maria turi namo riu tondu kuri andu marahanyukaga o twenda gwaka okone demu ta aroro na Kimorero no demu icio ciathire gukombithirio mbeca na kuria nja at commercial rates na commercial rate ni kuga ati begio o mwaka murariha 7% na 7% ni mbeca nyingi muno ku nyende aciwe Kenyans ati thire uria ona tungikorwo tugitia kuma kuri World Bank mumenye World Bank igituhe mbeca ni rikana igo ya Moi World Bank matuheaga bilioni 5 tugakungwira riu umuthi World Bank maratwitira nginya bilioni 200 magatwira atiriri bilioni 200 ici ni tukumunengera na tukamuhe grace period itari na njoherera
kiu ni gitio kinene muno na gutire bururi utari thiri njega ĩ ona gutire mundu onayo ona kanini gego yo ri ha Ti mundu utari thiri. gutire mundu utakorwo ona gathire thina ni ukombe Ĩ. uthira ha thina ni ukombe urihe mishara ungikomba mbeca toguo turakomba tugaka reri tugakomba tugaka mabarabara tugakomba tugaka iganda infrastructure development yo yothe niyo gucoka irehe utonga over a period of time ndero tũrĩkĩrie hau na nĩ mathaa mathiĩ mũno kai matagithii na ihenya muno no wega muno ngikijire ngiuge na ngigeithia andu a kieni Ĩ. na no tumanyitĩrĩire kieni wĩra no tũraruta ona ndina mano njĩtire kĩbindi kĩgima gĩa ithaa rĩmwe Nĩũka kĩmwe. nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ marĩa tũreka kieni Ĩ. tondũ twĩna makĩria ma kilomita 300 iria tũraka kũrĩa kieni na cia kũhingũra matũra na nĩ maũndũ mũndũ arona twĩna industrial park tũraka Chaka twĩna thibitarĩ tũraka Narumoro iria ingĩ tũgĩakaga kũndũ gwĩtagwo Kĩawara kieni nĩ tũrakũria ona bũrũri ũrĩa ũngĩ ũgĩkũraga no nyende kũhe assurance atĩ tutire turauma reri igũrũ Ĩ. tũrĩ reri tũrĩ igũrũ ũreri-inĩ asanti ngatho nyingĩ mũno nĩ njũĩ twĩna Nderitu Waihũra nĩ tũgwĩtare ciũria nĩ nyingĩ ciũria nĩ nyingĩ mũno na nderwo haha ndikorie ciũria no ningĩ Wanjikũ arauga ndarĩ na kopi cia BBI na angĩ makoria mũreka atĩa nĩgetha Wanjikũ akorwo akĩmenya kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa document ĩno ya BBI nĩ ũhoro wa ma Wanjikũ ndarĩ aragĩa na ti mahĩtia nĩ gũkorwo tũtirakinyĩte itĩna rĩu tũrenda kũrĩkia na mbunge twarĩkia na mbunge rĩ tũgũitĩka macinani tamba Ĩ. kũu magũtuona tũgũtirĩ kũndũ nginya kũrĩa kũhũragĩrwo puru gũtirĩ kũndũ gũtagũkorwo na BBI na tũgũmatwarĩra BBI ĩrĩa ĩtagwo abridged version ĩrĩa ĩrahũthia biũ Ĩrahũthia. na document itself nĩ ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩarĩrĩria maũndũ ma matũra okorwo nĩ gwitũ central rĩ tũkorwo twĩna ka BBI karĩa kararĩrĩria ndeto cia kĩ cia gwitũ Cia nĩgetha tũkorwo tũkĩhũthia Wanjikũ no tũgũka twĩna gĩathĩ Nĩguo. asanti tũrĩkĩrie hau tũrĩkĩrie haha na nĩ ngatho cia mwanya mũrĩo nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma twambĩrĩrie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nginya haha hakuga twĩrĩganwo Mike ndio ndo ingiuga kana nyongerere tondũ haha ndĩrerwo mathaa maitũ nĩ mathirire tũkũhana o ta BBI ĩyo ĩrathiĩ kũrĩa mbunge tũtikuongerera kana tũrutarute Nĩguo. nĩ ngatho nyingĩ mũno mũrarie thayũ na rũciũ rũcinĩ mũgĩthiĩ na maũndũ manyu na mbere na maũndũ manyu mũngĩrorema ũgũkumia nake Jehova Ngai amũrathime ndauma haha ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya 98.9 kera twĩna Nderitu Waihũra na wagwitũ mũgeithie nĩngũmũgeithia mũno ngatho cia ngatho mwanya nyingĩ mũno